Akiaria icera riria kaunti ya Embu, atongoria a muungano wa Azimio matongoretwo ni Stephen Kalonzo Musyoka uria nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper no mathiĩte na mbere na kũmenereria thirikari nĩ ũndũ wa gũtwara maabitha borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Kalonzo ũrĩa ũrĩ vamwe na ũrĩa warĩ minista wa tene Eugene Wamalwa, gavana wa tene wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria, seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua na mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule morota maabitha acio matibatie gũtwara Haiti kuona kwĩna mĩena mĩingĩ ya bũrũri ũgitĩri bagũkĩte na ũtungata wao nĩũrendekana mĩena rĩyo. You cannot send our boys and our girls to Haiti. Na unaita mtu hata hatujui kama ni prime minister. Unakuja unamuingiza status. Mnasaini mkataba ambao tunajua ni transactional. Party leader, this deal of Haiti is no other interest for Kenyans, is purely transactional for this government. Huku tukipeleka askari polisi huko kwetu Baringo, mwalimu anauawa. Kwanza alikuwa amepigwa risasi akauawa. MCA mwenyewe, MP, MCA kama wenu hapa amepigwa risasi. Kuona igoti nĩrĩareganĩte na mũbango ũcio mauga ikwĩrĩ kuonekana cia maabitha acio bũrũri-inĩ wa Haiti President William Ruto nĩkĩo gakorwo wakorotwa. Mambo ya kupeleka watoto wa Wakenya waende wawawe Haiti, na hakuna serikali halali kule Haiti. In contract you must have the capacity to contract for there to be a legal contract. If the president cannot obey the law, cannot follow court instructions, why should ordinary Kenyans follow the law and obey court orders? Nĩ mabecanĩte mũkana wa gũcokereria mĩrũrũngano rĩ angĩkorwo thirikari tĩtecanĩria mandĩkithia mogwati wa gĩcunjĩ kĩa ithano varĩ igana kĩa wendia wa indo cia mĩgũnda makiuga ũndũ ũcio nĩ wa kũraga ũrĩmi. Bunge limetekwa nyara na serikali, na sasa serikali inanuia pia kuteka nyara idara ya mahakama. Hiyo ikifanyika tunakuwa na total dictatorship. We are trying to diversify our agriculture. Sasa Zakayo anafuata hata kwa avocado, wewe mkulima anataka pia utoe ushuru kwa hiyo avocado. Woguo merandira mongathaniro no kuthii na mbere na wira waguo wona Raila Odinga atuika wa gwikarira utongoria wa urumwe wa mabũrũri ma Afrika. Afrika tumekubaliana na wao. Baba akitaka kwenda, salute. He's a senior citizen. Not only for Kenya but for Africa. Kiana, watu walikuwa naambiwa Raila huku ni mganga. Si ni kweli? Ati mtoto akikataa chakula ambaye Raila anangoja. Andoreva Kameme TV ne kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi.